Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Kigeria Africana. Kigeria Africana nĩ kambuni ihandaga njohi ya Mūratina. Na ikahanda njohi ya Mūratina na gĩkĩro gĩa atĩ njohi ĩyo no ĩrute magongona. Ũguo makinya marĩa mothe njohi ya Mūratina ihandagwo namo, kambuni ĩno tondũ no ya athuri a Gĩkũyũ, athuri a Gĩkũyũ nĩo mahandaga njohi ĩyo, arĩa makinyanĩirie ikĩro cia atĩ hĩndĩ ĩyo njohi ya handũ, tondũ njohi ya Mūratina tiyo ya karũbũ, hĩndĩ ĩyo ya handũ magĩa na ihinda rĩa gũthiĩ mũtĩro na kũmĩrongoreria ũrĩa ũkũmĩbatara, na no ahote kũmĩrongoreria ũrĩa arenda na ĩtuĩke ya igongona rĩrĩa arenda na ũhoro ũcio ũgakinyanĩra. Nĩ magĩkoragwo na njohi cia gũthiĩ ũthoni, na njohi cia kũrĩha mathirĩ ta ma ũihũa, na magongona mothe ma Mũgĩkũyũ, celebration ciothe cia Mũgĩkũyũ. Na oroho njohi ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩte gĩkĩro gĩa atĩ nĩ ndawa, tondũ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhonagia, hau no tũrĩkĩaria, no tũkĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Kigeria Africana Kikuyu Traditional Mūratina. Twanyitana. Ũngĩenda kũmakinyĩra no ũmakinyĩra na ndari ĩno 0738 35 30 57, 0738 35 30 57. Na tugacoka tugakĩrũgamĩrĩrwo nĩ thibitarĩ ya ndawa cia kĩmerera ĩtagwo Mūratina Herbs Clinic. Kũu nĩkuo ngĩkoragwo kĩrũgamĩrĩra department ya magego, ũndũ wothe mũgacu magego, ũndũ wothe ũrĩagwo nĩ magego, kwenjeka magego, kura thakame magego, korwo arĩ na tata, korwo arĩ na gingivitis, na ĩkorwo magego maku nĩ makinyĩte stage ya kũinaina, makaraiha, makainaina, ũgakora ũkinyĩte stage ĩtagwo periodontitis. Maũndũ macio mothe nĩtũkĩrigitaga: gum bleeding, kura thakame, kũnunga magego, kũgacũrwo magego marĩa magacu, marĩa magacĩtio nĩ fluorosis, no kũrĩ magacĩtio nĩ antibiotic. Tũrigitaga maũndũ macio mothe kũrĩa gwa Mūratina Herbs Clinic. Na wacio no makinyĩre ndari-inĩ yao 0754 34 80 86, 0754 34 80 86. Na no ũhũrĩre ndari ciakwa 0715 421 392, 0715 421 392. Kambuni icio ciarĩ nĩ idelivaga kĩrĩa gĩothe ũrabatara.